Ndĩri ya iria ya Olkalau kwa ihinda ĩkoretwo ĩgũmĩirwo nĩ moritũ ngũrani, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie atongoria hamwe nao President William Ruto kwĩranĩra kũmĩnyitĩrĩra ona gũtuĩka ũteithio ũyũ ndũrĩ ũrakinyanĩra. No ona kũrĩ o ũguo, ndĩri ĩno nĩ ĩgĩte na wathi mwerũ na ĩgacoka ĩgacenjio kuma kambuni ya arĩmi na ĩgatuo Olkalau United Dairy Cooperative ũndũ ũrĩa rĩu ũkũmĩhotithia kũnyitĩrĩrwo nĩ thirikari. President mwenyewe akiuga na kayũ kanene ndĩri ĩno ĩgarũrwo ĩtuĩke cooperative society nĩguo mahote kũgĩa na interventions cia thirikari na nĩguo mahote kũmĩteithia na nĩguo mahote kũmĩmũrĩkaga wega. Kĩrĩa ngoretwo ngĩrora mũno nĩ ũhoro ũkoniĩ wa gũcokia ndĩri ĩno harĩa ĩrarĩ tene, na maũndũ marĩa kaingĩ tũrorete na aruti aitũ a wĩra nĩ ũhoro wa kũ make sure mũrĩmi witũ nĩ ararĩhwo on time, na maũndũ marĩa arageragĩra kabere nĩ araheo service cia bata. Society ĩno yarĩ na mathĩna maingĩ mũno na hĩndĩ ĩrĩa tũmĩtuire cooperative, kwaria ma, governor witũ nĩ ateithĩtie na nĩ tũnyitĩrĩire society ĩno na thaa ici nĩyo ĩrarĩha mbeca iria njega mũno thĩinĩ wa Nyandarua County. Makĩaria keheri-inĩ ka mũcemanio wa arĩmi, mũikarĩri gĩtĩ wao David Kanyoni marĩ na maabitha angĩ a thirikari meranĩire kũnyitanĩra kwarahũra ndĩri ĩno na ũguo kũria arĩmi arĩa mathamĩte gũcoka mũciĩ. Nĩ tũkũria arĩmi arĩa marathiĩte mũcokie iria tondũ sacco ĩno ĩgũkũra ĩkĩre mĩhaka ya Nyandarua, na nĩ sacco ĩrandĩka ciana citũ na ĩna management njega. Thĩinĩ wa arĩmi arĩa maratete mwĩhoko, in fact tũkĩingĩra gũkũ mweri wa ĩtandatũ twakorire kwĩna rita 8,000, no tondũ arĩmi aitũ nĩ marathiĩ mathiĩte na kũgĩa na mwĩhoko, mũthenya wa ũmũthĩ tũrorete 20,000 tondũ twĩ 18,400. Koguo nĩ kĩonereria atĩ arĩmi aitũ nĩ mathiĩte na mbere na kũgĩa na confidence na ndĩri ĩno. Tũkoretwo tũgĩcaria thoko ona ndagĩka ĩno tũtarĩ na iria rĩa gũtwara, koguo nĩ tũroria arĩmi aitũ korwo no matũcokerie iria no tũhote kũrĩendia na bei njega na tũhote kũmarĩha wega. Kwa ihinda rĩrĩ, ndĩri ĩno nĩ yongereire gĩkĩro kĩa iria rĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩũngania kuma rita 8,000 nginyagia rita 19 cia iria, na oho ĩgakorwo ĩkĩongerera riri iria rĩrĩ na njĩra ya gũthondeka yogurt. Kwĩragwo ũtamerithĩtie ndatigaga kũhanda, na ũguo nĩguo ũrũgamĩrĩri mwerũ wa ndĩri ĩno ũrerĩra arĩmi arĩa marehaga iria rĩao gũkũ, ũkiuga mĩbango nĩ mĩarĩre ya kwarahũra ũtungata ũrĩa ũheanagwo ndĩri-inĩ ĩno. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni ya Olkalau, gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.